Ũgondereru wa imwe cia tabarĩra kauntĩ-inĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩnyita itemi harĩ kũhotomia kwa motungata kũrĩ mũingĩ. Thirikari ya kauntĩ ya Laikipia ĩkoretwo ĩhũthĩrĩte ciringi mirioni 300 kandarathi-inĩ cia gũthondeka barabara cia Nanyuki, Nyahururu na Rumuruti, no barabara ici nĩ icereirwo nĩ kũrĩka. Kũrũmĩrĩra ũndũ ũyũ, Rĩu thirikari ya kauntĩ ĩyo nĩ ĩrũgamĩtie wĩra kambuni imwe cia iria ihetwo kandarathi ya waki gũkũ ingĩ igĩrĩ ikĩrutĩrwo mũkana kuona gũkinyĩria rĩu barabara icio ciagĩrĩirwo gũkorwo irĩkĩte gwakwo. Joseph Shuel nĩwe ũkoretwo arũgamĩrĩire waki wa barabara icio akiuga kwaga kũrĩka gwa barabara icio nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhutio na ũgai wa kĩgĩna gĩa kauntĩ ĩyo. Kampuni hiyo inaitwa Quad Limited na ilianza kuanzia mzuri, lakini kule kufikia mwisho wakaanza kulegea, na kulikuwa na ulegevu ambazo ambayo imefanya sisi tuweze kuchelewa kukamilisha hii barabara, barabara na hivyo inalazimu sisi saa ingine kukatiza hiyo kandarasi. Shuel oigĩte kambuni iria ikoretwo ihetwo kandarathi cia waki ũcio makoretwo magĩkĩrũka mamwe ma maũndũ marĩa maiguanĩire na macũngĩrĩrio nĩ kũruta wĩra ũtarĩ mũkinyanĩru na oho wĩ mũcerere. Kwa hii muda tumeweza kupatia warning hawa wenye kandarasi ya hiyo barabara ya Old Market Road hapa Nanyuki, na tena huko Nyahururu wale wanaokarabati Ngare Narok Road ambayo wamechukua muda mrefu pia kuchukua nafasi hiyo sio mzuri, kwa sababu una deny wana Laikipia na citizens wa Kenya hii ambao wanalipa ushuru barabara ama services ambao wana wako na haki ya kupata. Atwarithia boda boda nĩ amwe a arĩa maikĩtie mateta mao oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa mahũthagĩra barabara icio mũno. Barabara hii ya kutoka Ukumbusho ina connect ile ya Sportman Arms kwenda mpaka kwa Barak, na hiyo imekuwa mbaya kwa muda mrefu sana, ni kama miaka 20 hata zaidi. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.